Ona nguyai. Thank you, asante. Yeah. Yeah. Good afternoon, etagwo gacathi wa thuo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo gũtunywo mũka nĩ ikanga. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM na mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wacha tuanze vizuri vizuri kabisa kabisa, na tumeingia live, eh? Oi oi bogwa mũndũ agathũkia nyita kĩbaũ gĩkĩ kũtũme mũciĩ gwitũ na wakinya wĩre Kariũki na Mũrĩithi na Waweru moke na matigatige mbũrũ moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkainge tikoru ĩiaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ikanga rĩa Thĩka. Ndaumire mũcioro mweri wa ĩrĩ ngĩthiĩ Tanzania kũrĩa ndandĩkĩtwo thutha wa ndukũ inya ngĩũrĩra gacĩni ngĩkoria kana twana twakwa no tũgima gakĩnjokeria twana twakwa no tũgima o tiga Wairimũ gataraigua wega hau na hau gĩtũma mateni gakarigitwo ĩ kumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩ aronirwo akĩũra oimĩtwo thutha nĩ nicani ĩmwe agatũra matongoretio nĩ karori kamũrũ akang'ethe mũkaigua kĩmoria kaĩ mwathamano tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo rĩrĩa mũkaigua iguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ akĩũria wani wake arĩona nganja wani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia ĩ nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria ĩ kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kana nĩ kababa wagũrire nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura nĩ wanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie Wairimũ na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha ĩ na mwĩkaguo ĩ muongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu. Alright. Etagwo gacathi wa thuo gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good afternoon. O ciana nĩ mũkũne. Mwega mũthuri. Akiume ni ambu. Mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raia yonage mwega Ihenya rĩrĩa Nowe maitho ma ihenya rĩrĩa gũkũ tũrathiĩ mburuguto ũmũthĩ Atĩ nĩ gũcenjia mĩtaratara. nĩ gũcenjia mĩtaratara. Aya ndĩ mwega mũtumia. Mĩũruta gacĩni ũrĩiguaga How are you doing? I'm well, I cannot complain. Kũrĩa wauma nĩ kwega? Kwĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria. Maũndũ mothe me fiti. Maũndũ mothe me fiti, kila kitu iko chonjo tena Eh, sana. okay. Gũtirĩ mũhĩngĩcano. Ehe. No kĩamũkĩre ngeithi cia kũrĩa gwitũ. Ehe. Watu wako salama kũnjĩrĩte njemona wakinya mĩtambo-inĩ ũgĩthiĩ njoe waku. Na ũkĩamũkĩre ngeithi icio. Ona harĩa nja no werwo ũngeithie nĩ ndaciamũkĩra handũ ha gũtinda ũkĩnjĩra. Ĩĩ ciamũkĩre direct tondũ nĩ ciaku. Thank you, darling. Welcome, baby. Ona niĩ ndĩ mwega, maũndũ makwa nĩ mega. Umetumwa na mtu anisalimie? Hakuna hata mtu mmoja. Kwani hawanimisi ama hawanitambui ama hawanijui? Ama si trend. I think they don't know you. Reke tuge no anyway nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie na andũ aingĩ mũno makĩria. Yes, yes. Na ndĩrakĩhopu maũndũ mothe makĩrĩ fiti. Yes. Ũmũthĩ twĩna ageni One who? matũcereire. That I know, I know, I know, I know, I Na know. tondũ ndĩramenya gũkũ ndikoragwo ndĩ woika-rĩ. Yes. Reke tuone kana no ũhote kũmakaribisha rĩ we. Ati ndutanganja. Thank you so much muthikiria wa Inooro FM. Thank you. Nitukwendete muno tugagutĩĩa ukiri muthenya ni wa Thursday. Thursday throwback. Assalamu alaikum. Allahu akbar. Twende sana. Muthenya muthenya tukina ageni muthenya wa studio tukwiraga oro muthenya wa Thursday tukarehe ageni aria maragikorwo magithii na mbere gutukania thiini wa nenda citu. How are you doing? Muriega ageni itu? Kwega muno. Tukwambiria na riu tukwambiria na ladies first. Ladies first. Yeah. Haya, welcome Kagel. Thank you so much. Unaitwa nani yangi? Naitwa Njeri. Mimi naitwa Njomo. Okay, nice to meet you. Thank you. And I'm happy to be here. Oh. Yes. Thina mbere githungu, thina mbere githungu. Okay, okay. Nĩekũhota. We mwanake. Kana gacina kaigwagĩra? Nĩ ũkũinũka. Kena heho. Nĩ ũkũinũka. Now Njeri, say hi to our listener. Okay, na kizungu. Na gĩkũyũ. We. We. Okay, geithĩkai njĩtagwo Sheri Njeri na nĩ niĩ mũgeni wa ũmũthĩ na ndĩ mũkenu gũkorwo gũkũ. Sheri Njeri aumĩte kũ? Nyumĩte Thika. Ohaha Thika. Yes. Gĩtũmi gũtũcerera gũkũ nĩkĩ? Tondũ mũthikĩria ndakĩũĩ, ithuĩ nĩ tũĩ, twĩna Joy, no mũthikĩria ndoĩ. Kũmũtumbuiza. Kũtũinĩra. Kũmũinĩra. Kũnigaracĩra mũgeni we. Ĩĩ nĩ niĩ host we wĩ guest. Nĩ ũramaci rĩu. Aya, tũgĩetereire mũno gĩtũinĩre. Na rĩu gũtũinĩra nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Mũgithi. Mũgithi. Aha. Smooth. Mũgithi. Tugoje. Mũgithi, mũgithi bila jasho. Exactly. Naona mũjeshi haha arandora ũru. Hi bro. Niĩ ndĩ fiti. Niĩ njĩtagwo Mũcai Kevin. Yes. Kuma mwena wa Limuru Nyambari. No njikaraga mwena wa Ruiru. Ruiru Gatong'ora. Ni Gatong'ora harĩa Green Spot. Hau ndihoĩ mũno. Hoĩ mũno. Na tuthiaga gũcera na athuri na hau kidogo. Hau no nyumĩte. Ngĩgĩũka no ũnjĩte. Kabisa. Nĩ ngũinĩra mũgithi. Atĩ we nawe wĩtagwo? Njĩtagwo Kevin wa Maĩ Mũcai. Kevin wa Maĩ Mũcai. Nĩ tũmwetereire mũno na mũthikĩria mwetereire mũno. Nĩgetha mũtũringithirie kĩrĩa mũtũharĩrĩirie. Na gũkũ gũtirĩ ũndũ ta nganja kana gũteanga mahinda. Nĩ kũconga nayo. Rĩu nĩ ndacetwo. Thank you Joy. Ndĩ fiti rĩu. Asante. Nĩyo ĩranema no gũtirĩ ũndũ. Nĩ ngũgũteithia. Ithondeketwo na moko ma andũ. Ĩka ndathire thukuru kũ? Arimũ othe a Kenya Institute of Mass Communication. Nĩ mũkwenda mũnjĩre what is happening. We kaba we niĩ ndiganĩirwo nginya nĩ password. Kĩranema. Ĩranema nĩ kĩ nyamũ ĩno? Usijali kuna ĩno tũkũmĩrora. Exactly. Karibuni sana. Asante. Niĩ nani njĩtagwo Joy wa Macharia, the one and only. We have my kamzee here. Ũyũ etagwo Jomo wa Nyathira. Na nĩkĩo ndakwa nĩ ũraniharacĩra ageni. Why? Mũirĩtu ũyũ ndamũkorire TikTok mena njana ĩno. Hena rwĩmbo njĩrĩga gwĩka hĩndĩ ya Valentine's. You know the red dress. Icio cirokanĩra. Wewe njata yakwa. You know that ka voice? Yes, I know that. Ukiona ngĩmona niĩ ngĩka challenge. Yes, yes. Na ngĩkenio nĩ thauti ya koguo mainaga mũgithi smooth. All right? No mũthĩ ndĩrenda rĩrĩ atũinĩre a cappella tondũ nĩonaga no ndona oka na box guitar. Mekũmenya ũrĩa megwĩka nayo hau. Gũkũ tũmenyerete du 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 piano marebe na gũkũ mũndũ agathiĩ nukĩte nginya matũ. But anyway, karibuni ke tũigue at least mũgĩtũinĩra karwĩmbo 1 2 1 2 na a cappella. Wana gũkorwo mũtekwenda jokes kidogo. Mũtirĩ na wana. Mũtirĩ na wana. Rĩu ici nĩ nyĩmbo cia itonga. Cia itonga. Andũ mena mbia. Yes. Tũtiũraga kũhũra ihũni haha itiguo. Ũtirĩ na ũhoro wa. Ikũrũkia maiki ĩyo kidogo nĩgetha ona akĩinaga tũthikĩrĩrie ona ngita ĩyo ĩni. Wow. Yes, athaka tũkũruta kamũzenja. Oh. Tũtigona ngita. Tũthiĩ he Ruth. Ũkĩina nĩ ndũkũmĩkuhĩrĩria kĩrĩa ĩyo. Ũkũmĩkuhĩrĩria maiki ũkĩmwĩkĩra kanyamũ karĩa mwĩkĩraga ka harmony. Harmony. Harmony, yes, I'm you know I'm correct. Yeah. Haya. Karibuni. Asante. Ke tũigue mwago ithuĩ. Twaciarirwo tũkenage na tũnyuage. Ndĩrahũrĩka ndĩmĩoe ndĩmĩtandĩke. Ndĩmĩhũre. Kairetona wahika ndokoima akili-inĩ. Tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa twekaga nawe. Wow. Onoshora kũhikia menya ni chali yangu. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ. Tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa twekaga nawe. Onoshora kũhikia menya ni chali yangu. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Wow. Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkisanaga. Kama waranjĩrire mwarĩkia gwĩka ũhiki. Nĩgatũmwo mũrĩ mwakongerere gĩthomo. Na tũgatigwo nawe Maimero. na handũ hitia narĩa kahĩndĩ ndĩtĩraga. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ twakisanaga. Ũkĩinĩra ũguo wateo nĩ ngoma ciaku. Kamau nĩ mũkeni na ndarĩ mapureca. Athiĩ mũrĩmo nĩ niĩ ngagũtĩkagĩra kĩa. Na nĩũĩ niĩ njaria atĩ ndihũraga waipa. Koguo twatigwo nawe mwanake ndũkamboeka. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ twakisanaga. Hey! Kĩbũgi wa ndici gũkũ tũtiranegena nĩ kũigua mwao. Igua Wathani makũhorera. Thursday, please, I don't want. Ongerera ka double. Maitũ mwarĩ wa mũirũ nĩ mami ndĩ mũmaku. Ndĩ mwendwa kũrũga nja mami akaheta nguo. Kanuma irumi njũru iria niĩ itangĩgweta. Akĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme. Oi my God. We mwendwa ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ. Ngĩgũtwara Kenyatta mwendwa gĩtumwo matũ. Na ngĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagia. Tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ. Ĩ mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. Wone thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ. Tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Ngona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Shomora. Igua mwagoma. Kũria. Mwendwa ririkana kahũa twanagetha. Kwa ndondo kwa maguta marũni marũrũi. Ndigiri gĩgĩthũro cerata na mwĩruthi. Na kũngĩ kũingĩ mũno ta Thika kwa Wabeni. Twĩnawe marũrũĩ wanyendete kwĩmbia. Ũkagĩra ũgatene ũkandugĩra njaĩko. Na twathiĩ kahũa-inĩ twanĩtaga raini ĩmwe. Mwendwa twetagwo arogi nĩ kwaga kwaria na andũ. Ĩ mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. Wone thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ. Tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Ngona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. Mũndũ Araigua mũtongui. Mũkĩgu mũno we. Tondũ nĩ mũtongu. Icio nyĩmbo ti cia andũ oro. Gĩcigua Gĩthũrai. Cia runda. Momothe mwendo nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe onakorwo nĩ wandera cianyu nĩ ndarega na ndikwenda kĩũria onjeraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande tondo ũira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku. Bate mwana thiĩ na kende mũrwaru narĩkorwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ nĩ ndarega gũcokwo na thutha ona nũgũ ciarega nĩitũire ithe tondũ ũhoyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ngari yaurĩrwo ngoina nĩ kĩrumi nĩ ndarega ona thenema icio. Eneo na thauti tapo yakwa nĩ athũkirio nĩ Joy. Oh, seriously. Athũkirio nĩ Joy na araugia gwitũ. No agĩrĩte invitation. Ndĩna kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra. Hiyo ndio nilipenda. Ndĩna kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra twacokire tũgĩtigana ĩ thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane twacokire tũgĩtigana ĩ mama ĩ thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndĩhota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndĩhota. Sijisikii. Ni juu ya ule guest. No, amesweat. Amesweat boy guy. Leo mbete ũkariganĩrwo ĩ ciethanaga ikĩũgwa kũmbũka itikoragwo ndogo mbere wambete ũkariganĩrwo ĩ ciethanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndogo wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ĩ ndũmenyaga ũgĩũka na ningĩ ndũmenyaga ũgĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ĩ mama ĩ ndũmenyaga ũgĩũka na ningĩ ndũmenyaga ũgĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndĩhota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangarata niĩ ndĩhota. Ah, nice one. I love it. John Baptist nilikuona tena sana. Miki Ruben unasema wow, what a sweet voice. Motonyi we donyi. Precious Derito na kuona tena sana. Orithini wa mutabo ni wa Chiko karibu tena sana. Rexy Ronnie, Johnini ya Jesmat Galni ya Jekevugidisho. Ah, noma tena sana. Ndotige gĩcambanio wa ithera ĩ ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire ndonge ndotige gĩcambanio wa ithera ĩ ũiguaga ũru tondũ nĩ twendanire ndonge andũ matũire matiganaga ĩ mũndũ agathiĩ makena agathiĩ makendana ndonge andũ matũire matiganaga ĩ mama ĩ Mundu agathie makena agathie makendana nonge. Pambara pambara arata pambara pambara. Gecamba nĩogĩaga ta ngarata niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara. Gecamba nĩogĩaga ta ngarata niĩ ndiĩhota. Ĩ mama ĩ kabere bere kangoro ĩ gaka ĩ gatike mũira gĩa ngoro ĩ mama ĩ kabere bere kangoro ĩ gakwa ĩ gatike mũira gĩa ngoro. Noma tena sana. Eh. Eh. Nyĩmbo ta ici ndũngĩcigua gwa ikombe. Stanley Wachira Murata. Sigua Githurai gwitũ eh. Kidogo nĩ kwambata Kilimani. Rĩra hau ũguo Westlands wambatĩte ũguo. Mũthĩ andũ a Githurai tũtirĩ na inyuĩ. Leo we are broadcasting live from Runda. Yeah. We are from Runda. Above sea level. Above the sea level. Yeah. Tũgacoka Githurai Monday. Eh tuka Monday ona mũthĩ ndingĩinũka gwakwa nyũmba. Ithe wanjĩraga njoke nyone mbica na marũa iria mwana ũrona ona ingĩ mwenjaga. Mundu arekũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi nĩũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tũtikũrũganĩrĩra ĩ tondũ gũkũ nĩ taũni ningĩ ndĩona mũndeithũri kengwĩtĩkĩrie itua rĩa Ngai no Noguo noguo mam tũthiĩ. Pole pole. Ngwacĩ ĩrĩ na Mũng'uru oe hau nĩho tũrĩ. Mũng'uru nĩkĩ? Mũini njorua ngwacĩ ĩtarĩ na mũng'uru. Mũng'uru nĩkĩ? Mũng'uru mũng'uru nĩkĩ? Nĩ Gen Z ndoĩ. Ewe ewe millennial. Millennial. Mũng'uru nĩkĩ? Nĩ ndĩ Gen Alpha. Mũrata ndikwĩgũmĩra ĩno Kanira inoka Ndekeria ikonia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manyokeke ngwĩtĩkĩrie. Kĩndũ itagũgũtigĩra ĩno mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera. Mothe gũkũ nĩ kũnene angĩkorwo nĩ The Hood TV. The Hood TV nĩ njũĩ warehwo gũkũ tondũ tu nĩ waigua thauti. We know, no, we know you. We know you. Please mũirĩtu ũyũ ena mũndũ. Yes. Na no wega tũkũ address The Hood Ne thukuru. TV please. She's a student. She's a student. Mchana na mtoto wa Tafadhali o ũrĩa ũtamenyerete kũingĩra live ĩno. Tafadhali kanyũka o ũguo. Twakuohora. Na ume na Julia Wothaya. Tũiguire Julia Wothaya akĩrwo. Julia Wothaya rĩ. Arerirwo ayo nĩ ngĩa. Nĩ ngĩa. Ti ũndũ ũngenetie ta ũcio. Arerirwo kana arerwo gĩtumia kĩu. Nĩ araikirio kaugo. Arerirwo kĩraposti gĩtumia kĩu. Ngĩa ĩyo. Julia ndũtige gũposti itonga. Nĩ ũrĩhũrwo. Ndũke gũkũ tũtarĩ na maũru nenda. Ũkĩposti Sherry. Na Kevu. Wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩrĩa nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Wow. Wow. Thank you Peter Kashanja, how are you doing? Mary mamake Jaden nakuona, Solomon kama unakuona tena sana The Hood TV, tumesalimika sana dadi yangu. Tabi Muthoni, how are you doing? Ena muduku gete mwathomaga nake aga The Hills ngomietha. Hilltop. Oh, Hilltop, yeah. Oh, ngomionete. Wow. Nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa ũrĩ kwanyu no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarũaga harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna wanyu arũme ũkunyaga ũgatigĩra riũa ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngarĩoranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene ite ũtanahatanĩrio na tĩri. Mũndũ angĩkũigua hau ũkĩire na thimũ no ecirie nĩ ũramenya kĩrĩa ũrauga. Nĩ mũhenga. Ũtigĩre nene ite ũtanahatanĩrio na tĩri. Mũhenga. Mũhenga wa mini. Ni wa Gen Z wanaimba na thimũ. Wallahi. Mwendwa nĩ ngũkũria kĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana ta ndutura ĩrĩa karimũ nĩũĩ niĩ nĩngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjaragie ta maĩ mĩirũtũ-inĩ mwendwa wakwa. Nice one. Penda hiyo sana. Tamu zaidi ya teleza. Ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta rĩmwe no rĩkũta njĩra ndige karange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumborera ngĩhũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ. Wanja wa Mauma unakuona sana Tony Gashiro ni aje, tuko na katoto kazuri huku Kenya Satellite nakuona tena sana mwana wa Mai Mahiu, asante tena sana muthi nikuigua wega nikuigua wega. Arata kuma kweraga munyendi utigane nanie niĩ ndingĩtuĩka mũthuri. Ngoja ngoja we ena ndũtaraiguana atĩ rũgĩthura kĩ? Arata kuma kweraga munyendi utigane nanie ndingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina. Good student. Niĩ ndakwĩringĩrĩirie niĩ ceri njeri ndiakũĩ nĩwe wokire kũnjetha na no wakĩũĩ ndĩ mũini. Oh, sorry. Ah, sorry. Sorry. Ah. Tugire tũbatabata na igũrũ. Oh, tũtima bypass. Tutige bypass, tutige kidogo. Mwana ni innocent. Ninataka huyo akona mtu. Ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo wa shule. Hey. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũrũma wega kĩhoya gakũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno Ngwĩciragia ũrũma wega Kĩhoyaga kũhoera wega Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Thank you mudogo wetu Henry DK Mchina, kuona tena sana wajawamba mnakuona tena sana. Taitazi Mwagi siasa siakuo twale ona kou. Precious Derito nakuona tena sana. Real Silva nakuona tena sana. Mudo wetagwa wajawamba umau, thank you so much darling. Good afternoon. Mwah. Gwetaga maĩ sweetheart Kendo kĩega kwĩ indo ciothe ciĩ thĩ Kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩwe gĩkeno gĩakwa Gwetaga maĩ sweetheart Baby. Kendo kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ Kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna We nĩwe ikeno ciakwa cia ngoro Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Beautiful, beautiful. Lovely. Muthena gutirahuika kihoni ati amacaria rua kihoni we ungikihuira oro niwe Gĩgũkorwo kĩ off. Ki off ta bomu no he andu kiraingira. Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Maheni. Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Korwo nĩ kũrwara nagĩrwo ĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Stories za jaba. Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Korwo nĩ kũrwara nagĩrwo ĩ Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Wekora. Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe Ai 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 akoroga Wa Wanjikũ nĩngwendete na ngoro yothe. Real Silva Dihanta uranjira salimia jeshi ya sasumua sana nginya Daudi nĩ icio nĩ njamba kĩrĩguo niĩ no ndwarĩre mũndũ kana mũkĩ Onawe mwenyewe no wĩrwarĩre. Ona no ndĩrwarĩre ici bala Jesu nĩ gũtũkuĩra tiwe wekuĩrire. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna Kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikombe Noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha Kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ Ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana Ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ Matũigĩte na ndogo tariko njigũ. No sawa, pole mama yangu. Pole sana. It happens. It happens. Still life. Maitũ wangu tuko ta muneko ĩ mwengo na rigito ciarigicanĩirie ũthoni Akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ Mbarĩ ya mũgayo kambĩ-inĩ mũhũnũ mũtũ Nyathĩ ya njenga maitũ athire ta Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Cokera rĩngĩ. Cokera kama fans. Tũcokere rĩngĩ mamu. Tũthiĩ. Maitũ wangu ya no tuko ta muneko ĩ mwengo na rigito ciarigicanĩirie ũthoni Akĩrwo athiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ Mbarĩ ya mũgayo kambĩ nĩ mũhũnũ mũtũ Ate ukafi? No sawa. Kabi nĩ mũhũnu mũtu. Ũkarĩ wĩingĩrĩte ũmĩninĩte mamu. Kabi nĩ mũhũnu mũtu. Maitũ wa ngũi athire no tuko ta munĩko ĩ mwego na rigito ciarigicanĩirio thoni akĩrwo athiĩ na mbura yure mũrinde makinya ĩ mbare ya mũgayo kabi nĩ mũhũnu mũtu. Kĩhũne biũ. Gĩathĩ njenga maitũ athire ta ikĩona kĩano ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩ arutire ũngĩ riko ĩ baba ndatorombo yagĩatũraga kwa ngatha. Gagũteithie tondũ Kevo arorera ngũri kũrĩra. Aigua no ahĩtia kora. Aigua nĩ magwetwo kabi. Gũthondeka rĩtwa. Si Gen Z kanyonia maũndũ. Na nĩ mũrĩtũma ningĩ Keno studio. Ũkĩra gũtũgũtĩria heho. Twende nayo basi. Nĩ ũndũ wĩ hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda na meciria-inĩ tombo wothe ngoro ĩkoragwo ĩcuhĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tũkona nĩ kĩogo. Wow. Wow, lovely. Gĩkũyũ nĩkĩo waimirwo. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaraja ngonaga gwakwa wĩhũtũrĩte cuka. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami anjĩrire indo njega ciumaga hemu gũtiagĩ maitho nĩ njorotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka. Yani Nĩ Gĩkũyũ. Majenzi matirĩ itherũ. Nĩ ũrĩtũheaga gĩtĩo mũhiki ũyũ. Ndona harema. Reke tũcokere. Harema ndarabata ndarakũginyana. Kũrũga tũthiĩte. Karũge rĩu kĩu. Shortcut. Kĩanjigue. Utanichekesha leo. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami anjĩrire indo njega ciumaga he Ngai gũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga njorotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi za kutendeleza nja wa kanitha nakwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maitho rĩa cirika makĩgega. Hapo sasa. Ĩ ũguo. Good girl. Thank you. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaraja ngonaga gwakwa wĩhotorete cuka. Okay, ngũugĩre kĩhũni nĩ wageria. Thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu ayu Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Na uko na sauti lakini kigu inakugoka chaga. Wewe ndũngĩteithĩka ũmũthĩ. Nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Jeni ayu ayu Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa Wakwa Jeni. Tareke twambe tũkũmenye kwanyu nĩ kũ? Thika. Eh? Ah, nĩ akugĩte nĩ thĩka ha. Kwanyu nĩ gĩcagi-inĩ Thika? Mm. Eh? Yeah. We tũtingĩkũria we nyambarĩ. Nyambarĩ nĩ gĩcagi. Nĩ rari gatagatĩ. Eh? Aku no tikuo tikuo umĩte, tiguo thaa ici tikuo kumĩte. Aca. Ĩĩ nĩ ũkorwo umĩte kũu ngiuma na mbocori. Kwĩna kaheho kidogo. Heho ĩrĩa ĩ kũu. Ĩĩ, I know. Atĩrĩrĩ, nĩwe Gĩkũyũ? Ĩ. Biũ? Ĩ. Ndathiũ ndathiũ. Ndacoka. Ndoka. Ndathiũ ndathiũ. Ĩ nĩwe tũroria tiga kũrora arata aku. Uga ũguo wauga. We nĩwe tũroria Gĩkũyũ nĩ nda ĩno. Ndathiũ ndathiũ. Ĩyo ndiũĩ. Cokia na ũkũringana na gwĩciria gwaku. Ũngĩcokia atĩa korwo nĩwe? Ndoka. Ĩ nĩ wageria. Kengũria rĩu. Ta mũria ĩ clean rĩu Joy. Mũrie. Ĩ. Haya gwata ndaĩ. Ndagwata. Ndathiũ ndathiũ. Ndoka. Wewe na Mark George. Ĩ, gaka gekwenda iboko waku. Kere tu nĩgetha gatikanagwe hĩndĩ wĩngĩ. Ndathiũ ndathiũ njĩra cia ũtegi. Njĩra cia? Cia ũtegi. Ũtegi nĩ nĩkĩ? Ũtegi nĩ kĩ? Gũtega. Ngũtega kĩ? Andũ a tene nĩ mategaga na kũhĩta sawa. Ĩ, gũtega Ona na njomo kũhĩta. ndangĩamenya atĩa nĩkĩo ũranjĩra ngwĩre anja. Ĩ, njĩra cia ũtegi nĩ mathiaga o magathiĩ ũ makahĩta na magatega. Wata kuga gũtega ningĩ ũgweta kaũndũ gatarĩ kega. Kĩo twĩna sensor. Twende sana kama mũico. Reke ngwĩre Jimmy nĩ ndagerirwo ngero mũthenya ũmwe kĩhwainĩ ndĩ gwakwa thome ndathecirwo kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Ayu ayu Sami asana Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Noma sana. Gĩkũyũ nokĩo problem. Thauti Ngai nĩ akũhete ya kũima Gĩkũyũ. Ndũngĩoya indo ciothe. Niĩ nĩ ndemirwo thauti Gĩkũyũ ndũngĩnjinda. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no hotani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Wow. Tuonoke kidogo. Jesu arora tũmwo nĩakenire agĩkena ndĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkwarĩria o njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Thank you mami, twambe tũnyitĩrĩre ũguo nĩ tũgũcokereria no wĩharĩrie nĩ tondũ tũgũcokereria na thimũ ingĩ. We are coming back nĩ thaa 9. Twambe tũthikĩrĩrie auntie ametutayarisha nene. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 9 mbeũ njĩthĩ kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathaganĩtie igongona rĩa mwanya rĩa kwĩruta maingĩ megiĩ ũndũire. Matongoretio nĩ Nicholas Kariuki maugĩte nĩ ihinda rĩao rĩa gũthoma maingĩ megiĩ ũndũire, mĩtugo na irio cia kĩndũire kuona aingĩ matitaũkĩtwo. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Nicholas Kariuki marauga atĩ marĩ ta mbeũ njĩthĩ matiũĩ mũno igũrũ wa ũndũire wao hamwe na maũndũ maingĩ, no kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩũĩkaine ta thayũ na wendo na rĩrĩa rĩkahanĩka mũthenya wa kiumia nĩ makahota gũthoma maũndũ maingĩ. Vijana wananga mipango, Gen Z millennials wananga mipango, si tunatokeanga tu siku yenye tunahitajika. So that's the reason why tukasema wacha tukue na event ambaye inajumulisha kila mtu. Ni event ya kufurahia muziki yetu, muziki ya kegosho, muziki ya mugithi, na tena tukue na event yenye pia tunakuja tunaona chakula yetu, kwa sababu unajua pia kwa mila na desturi kuna zile chakula za Wakikuyu, kuna vile hata nini mbuzi inafaa na kondoo inafaa ichinjwe. Kuja tujue venye we are supposed to dress, how to cater for our future husband, cause sisi we are Gen Z and in the next future tutaolewa and we need to know how to go about with our culture, and mkuje to have fun, tujue vile tunafaa kupika chakula ya Wakikuyu, and si Wakikuyu pekee ndo tumeinvite kila mkozi. Mwena-inĩ wao amwe a athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Karanja wa Mbũgua marauga atĩ nĩ makoretwo makĩhoera ũndũ ta ũyũ mũno ũhanĩke, na makauga atĩ marĩ tayarĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ igũrũ wa maũndũ maingĩ marĩa megiĩ ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ tũrakenera ũndũ ũyũ tondũ nginya ũhoro ũcio wa kũnyua njohi nĩ tũgeretie mũno kwaria kũrĩa mĩaki-inĩ, no gũtirĩ anake mokaga gũthikĩrĩria. No rĩu twĩna kamweke kega mũno, athuri ngũmũhoya harĩa hothe ũrĩ, kuma Band Forest, kuma kũrĩa Matharũ, kuma kũrĩa agwetagwo Timboroa, ona kinya kũrĩa Moi's Bridge na Tarubo, ũkai ũcemanie na imwana citũ. Nĩ tũgakorwo na irio ta ngũnja gũtũ, cũcũ e gũkũ nĩagatuonia ngũnja gũtũ nĩ kĩ, na nĩgetha tũmenye harĩa twanjĩrĩirie na harĩa tũrĩ. Ũguo nĩguo tũbangĩte. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Airĩtu anini arĩa marĩ na ciana kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo ma nenda-inĩ marĩa mekũmahotithia kũgĩa na ũgĩ na ũmenyo wa kũruta mawĩra ngũrani o marĩ mĩciĩ. Mathomo maya marakinyanĩrio kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũkuruhanĩtie tabarĩra ya thirikari ya Ajira Digital ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ikundi ici, makĩria ma airĩtu anini 500 kaunti yothe ya Laikipia nĩo mekwamba kũgunĩka na tabarĩra ĩno, magĩthomithio ciĩgiĩ mawĩra matiganĩte ma nenda-inĩ hamwe na ũhũthĩri wa thimũ na mathomo ma AI marĩa mangĩhũthĩka kũgĩa na ũmenyo makĩria. We train teenage mothers, who teenage mothers are young ladies who got kids early or early teenage pregnancies as a result. And we train them on design and tailoring. We train them on psychosocial support. This is also to help them mentally in case they had traumatizing birth experiences or the journey to pregnancy was not as you can imagine. And then we also do digital trainings. Like today we are partnering with Ajira Digital, which is an initiative by the government to make sure that young people are able to access the digital space, not only as consumers, but they're able to use it, the equipment they have, which is just a smartphone, to be able to make an income for their lives. Grace Wangari ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Digital Dreams Initiative hamwe na angĩ maugĩte nginyagia rĩu ceceni cia gũthomithanĩria mathomo maya nĩ cithugundĩtwo na arĩa mekũgunĩka marĩa mbere mekũhũthĩka gũthomithia aruna ao matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte. Right now jobs are limited. We are talking about around 59% of unemployment today, and also they are saying that out of 100 working people, 65 to 75 of them are dependent. Like, so they have somebody who is dependent on them. So you can imagine, and this means maybe they're earning less than $1 per day, yet they have people who are dependent on them. And on this chunk, young people are the most. So what if we used internet bundles and smartphones or laptops that we have to make an income? I've learned so much that is going to help me in building my career more, because I really want to make this my full-time career, digital marketing and content creation. Yes, and we've learned so many skills that I'd want not only to use myself, but to also share to my peers or some of my friends who are not able to attend this training. I've personally benefited from the training, that is the Ajira training. Now I can link my photography with AI to make my work more easier and more faster. And also I can encourage those youths out there to join in the next training, and also to ask Ajira to add more and like more days that we can be doing the training. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ũhũthĩri wa thimũ cia moko nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya, kuona kũrĩ na makĩria ma thimũ mirioni 43 irahũthĩka, na ũũ nĩ ta kuga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana cia bamĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na thimũ cia moko. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kwĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Korono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gwetha thoko ya cai mabũrũri-inĩ mangĩ na nĩguo kũrira arĩmi a cai kumana na gũtara hathara kũrũmĩrĩra mbara iria ciĩhĩrĩirie mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Middle East na marĩa makoragwo marĩ thoko ĩmwe ya cai wa gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ uge ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono hĩndĩ ya mũcemanio na arĩmi a cai kaunti-inĩ ya Nandi. Ningependa kuwajulisha wakulima wa majani chai ya kwamba serikali inafanya juu chini kutafuta market pahali pengine au kutafuta njia ingine kupeleka majani chai kwa soko hasa ya upande wa Pakistan, China, Egypt, UK na upande zingine. Ihinda-inĩ o rĩu Rono nĩ ahithũrĩtie nĩ matanyĩte kũrugũria gĩceceni gĩa kĩrĩu gĩa gũthũrima ikĩro cia cai mwena wa Mombatha. Sasa tumeleta scientific tea testing. Hii ukora ipotee. Tea Board of Kenya iko ready. Sasa imekuwa ready. From May we are commissioning scientific tea testing center huko Mombasa. Ndio itoe ukora yote ya majani na anaonja na mdomo. Rono no athingatĩte ambunge gũkorwo makĩhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria cai wa bũrũri wa Kenya kwendagio ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ ithenya-inĩ rĩaguo kwambaga kũhũrĩrwo mũnanda mwena wa Mombatha. Sisi kama wizara wa kilimo tumefanya kazi yetu na tunaendelea kuimprove maneno ya majani chai, lakini upande wa laws bill yenye nataka kusaidia wakulima ya majani chai, hiyo ni kazi ya bunge. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria a irio nyũmũ ndũnyũ-inĩ ya Chuka nĩ macakaĩte wagi wa agũri ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia biacara ciao. Maranĩirie na mwandĩki witũ Monica Nyaga. Marĩa nĩ endia ma irio iria nyũmũ thoko-inĩ ya Chuka nĩ matarĩrĩtie kabindani gaka matikuona ma kũmagũrĩra. Mbembe, ntumu, mwere, nthoroko, mũbĩa, ndengu, njugu, ugu into inu cionthe nĩ tũtinda tũmamie kari ũtetera mamie kũmama kabisa gũtĩ ndũ ĩkũgũrwo na antũ matĩna mbia na antũ mathinĩte mamenya nona ũkĩenderia mũntũ ntumu 250 agakwĩranĩra kũgũra ntumu 150 ũkamwenderia mbembe 120 akwĩranĩra kũgũra mbembe 80 rĩu nĩ tũtinda magamba na agũri na makĩonanagia marĩa athĩnu into iguĩte ciamenya na gũtĩ itikuona mũgũri tarĩu ĩtikuona ta mama tharaka maca makendia makenuka na matĩna mũgũri ĩĩ wana mũno akamakũmama agĩa mbati rĩu kenuka lakini mũkiumia gĩthiru atigire oba cionthe atiga ĩĩ na agũri into tĩ mbandu ana iria mbandu tĩ mĩingĩ kĩndũ gĩkĩ bandu gũkũnwa kana ta ndengu nĩ kuma mbei mĩnga ĩngĩ nontu nĩ 350 kana 330 ũenderee tu wega mũno lakini wana iria ikuma raici ta ntumu cia 200 na cia 250 gũtikũĩ kũgũrwa gũtikuona kagũri. Athiĩte na mbere na gũtarĩria gũkũ biacara ĩthũkĩte mũno na twaya gũkũ tũtinda mĩrigo ĩno yakwa ĩna thoko inya ĩno ntendia mboya ngatinda kũng'onta ngaũkana kwĩthũka nthi yakathwana na ntũmagĩra 200 kũthi na gũcoka 200 gũti 400 tũtirĩ na customer tũtikwendia twĩtinda tũmami kũng'onta tu tũgatinda tũng'ontete kũng'onta gũkũ gũtirĩ na wĩra buruga gũkũ gũtirĩ na mbia. Nkiripotera methani ya biashara Chukegamba ng'ombe mbita Monica Nyaga. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩ nĩ ũiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. This your time is the Rastaman from Mount Kenya region, our one and only Mike Moremi. Nĩkũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Watu wa Kirinyaga uriaga mucere ona mucere tuthie kimbembe twambe tumenye ageni aitu nigetha turinikie kidagiko 30 minutes ikiwa na 30 tuwapatie ruhusa kwa sababu ya maodo 1 2 3 tuthigwo tukiriha biru handu ha kwambiria na bills. Exactly. Twambirie mwena twambirie wa dathi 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 uyu utwirire kwanyu ni thika we mbere na thutha guti undu ungi ui iguru na thi no thika ti undu ungi ui no thika ta uria turainia kara kamwe uguo thika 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 thika. Uko kadi? Niko kadi. Umechukua kadi? Uko sure? Ya wapi? Kuna kadi gani? Unajua inaweza kuwa kuna kadi ya uko na kadi gani? Ya kuchukua kura. Oh. Uko na kadi ya kuchukua kura ama uko na kura? Hapo ndio niko na kadi ya kuchukua. Niko na kura. Oh, uko na kadi ya kuvote. Kama hauna tutakulima. Kurima. Tanenda. Tuko na shughuli ya mbogi fulani hapo. Na lazima itimiki. Ndio. But anyway, wewe mwenzake ako na kadi? Mimi niko kadi. Vibaya sana. Vibaya sana. Ai millennial wewe ni kule wararega miaka wewe. Oti Gen Z. Hapana, arauga ni alfa. Ora kahara ora karamucema. Ai. Ora kunyagita ta borwa waja. Imagine. Ni borwa waja. Asa ndimu. Ikaimwa guy. Kamuya ni muini uri kwa mugithi otabirie nayo. Oyu muini uri kwa mugithi. Watene. Uria we watene kitabirie na watene. Watene tuigue ni tau. Sami Muraya. DK. Queen Jane. Dede Wanja. Iyo atha ici. Joy wa Maciria. Ni tha ici ndi mutangathi tha ici. No ni ndimuwi. Yes. Joy wa Macharia. Jenny Sings. No arika riaku. Awashukaga Sheni. John Bogwa. Yes. Na Julia Wothaya. Asha. We atena ni umoi? Atena ni. Kani ugothe? Atena njoya ngogoyo. Ngogoyo acio no acio. Ah kamaru. Ndemethiu. Kani gakuru. Majaro jaro. Ora we ndweri. We ndurabatara gutindo. We nduri Gen Z we kidogo. We nduikarangite. No ikarangite thi no ni kiri ora ni mbeca cia kurura urethema. Ni ndi ya rubani. Ono ora nyota we ukiheo ngaki. Wow. Niki gitumaga niki gikuguciriria hari mugithi Sherry? Okay. Okay, ni ngoragwo passionate na kuina nyimbo ciothe but kwina uria mugithi we in me so much. Uria thukuru? Ehe. Ehe ndire thukuru. No kuhacu. 1 2 1 2. 1 2 1 2. Ko no ri igoti. Ni aragutura igoti riu? Oh. We thukuru Kevo? Aca ni ndiri thukuru. Ni ndarikirie. Ngorwo ndi bundi wa thitima. Oh wow. Kana ũngĩenda no njĩte electrical engineer. To bundi. Gen Alpha. No wega turore hau to bundi. Ni electrical engineer. To please, ti bundi wa thitima. Ti bundi wa guthomera kwa mundu. Ucio ni electrical engineer. Na mundu ti mundu ate uka kuringithie cuku na ciana ciaku nyumba. Agwikirire shower opposite. Ugwate. Wow. I don't know thĩinĩ wa industry ũkoragwo ũrorete wĩ igũrũ. Sherry, wendete ũini wa ũ mũno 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 no angĩkorwo mũini ũcio nĩ ahurũkire. Wa rĩu John Mbugua. Wenda kwaria na John Mbugua? Nĩ mwĩine? Ehe, no ikorirwo nĩ anjũĩ no like amjuani. Waine, but I love him so much. Yes, niye ananiinspiranga sana sana sana. Yes. Tumwethe mwariri. Njori kire uria araguteithio na headphone ndagika igiri. Ke Father Mbugua. Mwari na John Mbugua. Okay. Natokoro John agutwira twarie na PA wake. To wega. Nyimbo nĩ mũndũ very serious. Na electrical engineer nĩ mũkwenda kwaria na mabundi marĩa mangĩ. Nĩ ũkwenda kwaria na kamanda. We nĩ ũkwenda kwaria na kamanda wake. Ikara kũruga. Aje ndicihũraga hinya ta ngorwo ndiciũĩ. Tikevo inue kichwa ameinama sana nĩguo kwĩrĩtwo. Kĩndũ kĩraruruma. Tũthiĩ gwitũ Mwea ngakũvikie. Mucere. Ambesi mati. Na mucere. Ambisori. Ndanda ya mũkurukuru. Haku. Ndũgatumendeke. Kĩamwaria gĩthũngũ. Wa! Gĩgũkĩte. Ui mwana witũ. Kana session. Please record after the beep. Yeah. Thimũ yakwa rĩu no tũkĩmũhũrĩre ĩ. Tokorwo rĩu namenya. Mũthuri wĩ mwega. Koneka nĩ akuoya maitũ. Kana thukuru. Nĩ athomithagia by the way. Oh, he's a teacher. For music. Tutige kĩrathi gatagatĩ. Ambe atirania coka. No, do not disturb. Gĩtwo do not disturb. Nĩ ũkari na kĩndũ kĩndũ kama kai? Ndũkaigue ũru. Ehe. Wende kwaria na niĩ. Nĩ ũkwenda kwaria na Jomo? Ndingĩthũra. Okay, ũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩ? Tiri ona. Tiri tũngĩarĩrĩria. Ona mũririe atigĩtie igana. Mĩtũ. Ayo mbeca cia kĩrĩa. Enjoy, enjoy, please, please, please. Nĩ akũria. Aya, no kauga ii. No ta ndĩ mũkũrũ ũguo wa gũkorwo ngĩheo mbeca cia ũkũrũ. Ndũtigĩtie hanene. Yes. Kana gũtikũmenya nginya. Kĩambe we nĩ wĩinaga kana no kũhũra ngita? Niĩ nĩ nyinaga. Na ngũrĩte ngĩinaga. Mamu witũ nĩ mũini, baba witũ nĩ mũini. Yeah. Nĩo mandutĩte kũina. Mena nyĩmbo ciao? Aca, nĩ mandĩkĩte, no mandĩkĩire kanitha. Oh. Mainaga kanitha-inĩ. Na no ũguo mabundithirie kũina na kũhũra kĩnanda. Nginya kĩnanda nĩ ũhũraga? Nĩ tũcemanĩtie nawe handũ ũkĩhũra kĩnanda we. Tũrĩ twacemania nawe handũ maica-inĩ maku? Ake tũtige tokorwo wahota kuga ũndũ ũtarĩ. Cemania nĩ njemanagia na andũ aingĩ kidogo. Koguo nĩ wĩinaga? Nĩ nyinaga. Ta geria kũina rwĩmbo rũmwe tũigue. Ndigere kũina rwĩmbo rũmwe. Ũrĩa ũreciria ũngĩina ndũngĩgũithia. Kana back up kidogo. Tũigue. Ũkorwo twagĩkũrekereria atĩ ũhũre ngita tũtinaigua kĩheo gĩaku. Mĩkuhĩrĩria harĩa ũguo thĩinĩ hau. Nĩkuhĩrĩria balance mi balance. Ndandekeire mũirĩtu marũa hĩndĩ ya ũhiki wakwa nĩguo agĩũke tũkenanĩre twĩ hamwe na mũhiki oka kĩroko agĩtũgeithia ngoro yakwa ĩkĩhiũka mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki no mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre o ũrĩa tũgathiĩ na kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mateaga ciũngũyũ ayu ayu sami samantini kasomo na Jimmy mekahiũ kamwe kabaru nĩndũ wa mwendwa akwa Jeni. Thank you darling. Wow. Na thauti cianyu nĩ irathiĩ kũrĩana. Nĩ mũranyita ũguo? Are you related? No. Kana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩka practice mũkĩina mwĩ hamwe? Are you married? Mendaga kũria kĩũria. Tekemania Joy wewe wa. Are you married? Are you married? Nĩguo mũrio nĩ my master. Niĩ ndirĩ married. Ĩka mamu. Niĩ ndĩ married. To him. Not to him. Oh. Yeah. Yeah. Nĩkĩ mũrakĩrora noguo? Ũyũ uga atĩrĩrĩ, ũyũ uga atĩ niĩ njikarĩria waika ndona marorana nakĩo nani ndĩ married. Tokome bangĩte atĩrĩrĩ, maũndũ maitũ tũmaige ma life rĩ, tũtikamahe public. Tũmaige personal. Kana kana nĩ ũgĩte na sister in law kidogo. Tokorwo nĩ main mathĩrĩkire. Thank you mũno, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. We are very mũno. happy and I love your voices, na nĩ ndendire ona the combination kau nĩ gathaka mũno makĩria. Thank you Nĩ mũno. tamu mimi I actually ndirĩ nda ndigwĩciria tũtirĩ twakuruhana handũ TikTok, ndakonirie ũguo na nikapenda. I think nani that day tulikuwa na wewe, nikakwambia huyu jamaa hawa watu wanaimba fiti. Oh no, wajoire video arĩ nake tukira haiya igue thauti wow na ũndũ ũcio no gĩtuma mũtwe. Karibuni tena sana. Asante. Naona mwakĩharĩria gũka gũtũinĩra mũgithi live. Sisi tuko tu hapa nĩ tũkamweterera na wona mwagĩthiĩ mũkĩgeithania. Hena andũ ũrenda kũgeithia Kevu? Ingĩinũka hena andũ mangĩthiĩ kũhũra haro. Nĩ awa ũtirĩ mũndũ ũgĩkũhũra umĩte kwa macaria manjĩtigĩrĩte ĩ. Nyambe ngeithie mamu witũ e mwena wa maĩ mahiũ. Nĩnjũĩ nĩ arathikĩrĩria. Na baba Wambe witũ. ũtige mwanyu maĩ mahiũ. Ĩĩ, maĩ mahiũ. Na wewe wa Nyambari? Ĩĩ. Kũrathiĩ atĩa? Arutagĩra wĩra maĩ mahiũ. Oh, No auma Nyambari agathiĩ maĩ mahiũ. Tungekujaji. Ĩĩ. Gĩthiĩ sister yakwa e mwena mwanyu etagwo mũndũ ageithagia mami witũ ng'ania nyina wa ng'ania ũkamũheithia gĩtĩo nawe. Ĩĩ, mamu witũ, nyina Kevin kana nyina wa Mũcai, nĩ ni first born. Nĩ mwana wake wa mbere. Na I'm proud to make her proud. Tondũ nĩ ngita ĩno mangũrĩire rĩ, matiĩciragia nĩ ĩgoka Inooro. Nĩ hĩndĩ ona arĩria cibũ rĩu. Amenya ngita ĩrĩa yake Atambũre. Ũria cibũ kana nĩwe kũrĩ Ngita ĩrĩa ĩgeraga harĩa ũguo kambĩ, ũmũthĩ nĩ yakinya kwa Inooro. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Thank you. Njoke mũndũ ũngĩ ingĩenda kũgeithi mũno nĩ sister yakwa e mwena wa Thika Makongeni. Na andũ acio angĩ. Etagwo atĩa sister yaku? Sister yakwa ĩtagwo Wanjikũ Sylvia. Nake nĩ engineer bado. Arutaga kũrĩa ũguo Kenya Motor Vehicle. Sylvia Wanjikũ. Yeah, nĩwe second born witũ. Andũ acio angĩ nĩ mbogi yakwa ya Exit 9. Kwanyu kwĩna mainjinia aingĩ. At Exit 9. Ah, Exit 9. We, Mongire nĩ ũguo. gũtigacoka gwĩtwo rĩtwa rĩu rĩngĩ. Ũrogeria. Etagwo atĩa? Ta tigana nakuo ũtirĩ ũhoro wa gwĩka advert tũrĩkĩrie hau. Exit 9 mũtongoretio nĩ Mose. Ũkoragwo kũu? Ĩĩ, ngoragwo kũu nĩkuo thiaga wĩra. Okay. Nĩ ũinaga kũu? Ndinaga. Nĩ moĩ nĩ ũinaga? Nĩ moĩ nĩ nyinaga. Makũhe wĩra wa kũina? Ĩĩ, nĩ mũno. Maheaga wa thitima no rĩu nĩ maigua no nyine. Ĩĩ, nĩ warĩkia gũthondeka kĩrĩa rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtongoretio nĩ Mose gĩtonga gĩakwa na Uncle Jack na man like Dau me kũrĩa ũguo mwena wa Exit 9. Thank you. Ĩni. Asante sana sana. Kairi tukwenda kũgeithia ũ? Ngwenda kũgeithia mam Thika, etagwo Alice Wambugu. Yeah, and I love her so so much. Yes, na ageithia dad etagwo Chege, nake nĩ ndĩmwendete mũno. Oh, manche. Na nĩ ngwenda bado kũgeithia baba witũ, my biological dad, etagwo Michael Gakunjeri. I love him so much. Na ageithie mũratawe etagwo Kim. Ĩĩ. Acio angĩ othe nĩ ndamũgeithia. Kijumla. Kijumla. Haha yugire you are married, ndũkwenda gũkorwo. Mwĩra aikare ũguo onake. Ngwenda kũgeithia my husband. Oh. Yes, my husband. Ageithĩke mũno, nĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Na tafadhali ngeithi icio nĩ ciageithanio na nguthi nyingĩ nĩ cia burĩ, tũtirĩhagia ngeithi gũkũ. Ndũngĩgeithia nginya mũrata waku mũkire nake. You are a bad girl. No, I'm not. I was about to do that. This girl, I love her. Ĩĩ, ndĩmũgeithia, etagwo Shiro. Cry. Oh, kaĩ Oh, it's so ũrakĩrĩra. emotional. Enda Kai, uhug kai, kai, wewe. kai, kai, kai. Shiro, enda uhug, enda uhug kairitu. Father Bogua, Father Bogua. Emotional. Simama uhagiwe wa. Kai. Ena She means a lot, eh? karugano. Nĩkĩ gĩatũma atuĩke emotional ũguo? Ithuĩ twendaga ta kũu rĩu. Kairitu na Shiro nĩ angĩagwa kaũndũ. Nĩkĩ gĩatũma She's your close friend. Yeah. Thank you. Thank you for standing with her. Thank you so much. Thank you so much. That one means a lot. Thank you, thank you, thank you. Nĩũkwenda kuga kaũndũ? Aya. Father Bugwa. Nengera maiki ĩyo. Ehe. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Rahab Wanjiũ. Oya savitio. Wa Njeri. Njeri ni mũrata wakwa no nĩ sister yakwa. Tumetoana mbali. Tukona ka story kwenye tumetoana. Rĩrĩa ambiri kũina ndamumagĩrĩria mũno. Ngamwĩra apush mũno ona rĩrĩa wekire video yake ndarĩ wa mbere kũmũpostĩra. Ngĩmwĩra Ngai nĩwona video yaku ya Joy nĩ apost. Tumanĩte nake hanene mũno. Kaĩ akua ngoro? Nĩ akua ngoro rĩmwe. Akua ngoro nĩkĩ na thauti ĩyo? Rĩmwe nĩ ũraigua rĩmwe gĩkũyũ gĩake. Ona nĩkĩo kĩega rĩu ũũ nĩ ũngĩturendi. Kĩu nĩkĩo kĩega ithuĩ twĩna gĩkũyũ tũtirendekana irabu-inĩ. Tũrabi industry. Ithuĩ tũtirendekana ũũ nĩwe ũrarĩa. Ndũrona Jenny Sings ũrĩa ararĩa? Mũtirona Gacĩni? Mũtirona Wacuka? Yeah, they are doing so well. Ithuĩ tũramenya gĩkũ gũtirĩ kũndũ wonaga wa mama na wa macaria kũ. Kwa nini anashtuka shtuka nĩ ũndũ wa gĩkũyũ gĩake? Nĩ gĩkũyũ gĩake. Kĩu ona nĩkĩo ningĩ no mũnini. Next time tũgĩũka nĩngũkorwo ndimwarĩri tũgũkorwo twĩbangĩte biũ. Ĩtiguo? Thank you Kairetu, thank you so much. God bless you. Thank you. Reke twarie nako ndagĩka ya mũico. Etha tũigue nake atĩ ũramaka nĩ kwaga kũmenya gĩkũyũ? No nyende gũkorwo na no nyende gũkorwo na guoya ta ũcio. Ĩtiguo Kevo? Ngai. You're doing so well and I love your voice. Thank you. Wena thauti njega mũno. Hakuna mtu anafaa kuangusha ama akwambie anything. We nĩwe wĩkuo. Ningĩ ona harĩa ũtaramenya gĩkũyũ kĩu nĩkĩo kĩrĩaga. Ĩyo nĩ thiri ndakũhe na ndũkanamĩte. We nĩwe ũrĩrĩaga industry. Oka wĩtue thĩ nĩwe gĩkũyũ ta wa macaria. Ndũkehũthĩra ndũkeire kĩu ũĩ nĩkĩo gĩaku. Ĩni gĩtiguo kairĩtu. Machapanisha hivyo. Nĩ feeling nĩ njũĩ gĩkũyũ biũ. Nĩ harĩa tu andũ maiguaga ta ndiũĩ no nĩ njũĩ. Kĩo ndũĩ? Kĩorĩ. Kĩo ndũĩ gatũkwĩre kidogo. But let me tell you something, girl. You have a beautiful voice. Thank you and so I love much. It. Thank you. Koino guo uhoreire and we I think kuringana uria njiguite thauti nyingi cia airitu I think wa industry tondu ngikoretwo kuo miaka mingi. You are the a female version of John Mbogwa. Oh yeah, thank yes, you. Yes, if you can follow that na nĩ ũkaririkana video ĩno ũthiĩ wĩnjikompo ikare handũ wĩke tũmaũndũ twaku ũguo warie na aini tofauti ũtũnengererie kĩndũ ta kĩa John Mbogwa andũ geke mix ũtarĩtie na aini githĩ tiguo kahũrĩra mũini ũkĩbatara namba ya mũini niko hapa ama nĩ aje. We wish you all the best na ũkĩmũteithie jana ndĩrona we ndũramaka we nĩ ũmenyerete thitima kũringwo thank you mwana mwatũgũthiĩ mũgĩthiĩ na wega. Tũgũcokeria rĩrĩ andũ aitũ a TikTok ma-tiktokers wao angĩkorwo hena andũ niĩ matũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩ andũ arĩa makoragwo TikTok. Nĩke andũ arĩa matakoragwo moĩ mũndũ ĩ nĩo magũpushaga wĩke something great. Nĩ ũkoraga mũndũ TikTok nĩ akwĩndĩkĩra ka message akwĩra nĩ ũhingũrĩte YouTube nĩ wĩkĩte ũũ ĩka ũũ. Rĩu niĩ YouTube yakwa ngĩhingũra ĩtagwo Kev Singh. Ngĩhingũra YouTube ĩyo Kev Singh he mũndũ wakire TikTok yakwa akĩnjĩra nĩ ũreka kĩũndũ kĩega nĩ ũhingũrĩte YouTube. Andirikanirie o mũthenya nginya ngĩhingũra nyamũ. Nĩ ndĩracokeria andũ acio ngatho mũno tondũ nĩ ũkoraga andũ arĩa matakũĩ nĩo monaga something in you gũkĩra arĩa makũĩ. Arĩa matũire makuonete kuma wĩ mũnini ũkĩina rĩ monaga tarĩ kĩndũ mazoete. No after wa post mũndũ ũngĩ ona stranger ona agagũpush gwĩka to the next step. Sheri we na YouTube channel? Yes, ndĩna YouTube channel. Njĩtagwo Sheri Njeri. YouTube platform inĩ ciothe njĩtagwo Sheri Njeri. Thank you so much nä å ndå wa nginya gå tå cerera ona akina The Hood TV, Julia Wothaya hao na ma TikTokers othe, ona mashabiki ma TikTok nä tiguo. Nĩ thank you mũno. Memenyere ona ona mikora kidogo. Eh, eh. Wapenda tena sana, muthie wega na wona mwakiharĩria gũka mũgithiri, you will communicate. Yes. You will do it, githĩ tiguo? Icio noguo wĩ nervous kidogo kidogo na TV nĩ tũgũthiĩ, by the way, Amen. rĩrĩa mwĩrĩnde, githĩ tiguo? Eh, nĩguo. Ti amen, nĩ tũgũthiĩ. Nĩ tũgũthiĩ tu. Bendera bendera ĩrekirio tene. Ndĩramũingĩrire. Joy. Wagethuke. Sorry, wamera ĩyo nĩyo the last one ndũrĩkie nĩ Ndarĩkia. Okay, wamera nĩ the male version of The female version of of John Mbugua. Ũguo Mbugua. ũguo nĩ kuga atĩa na njĩra John Mbugua rĩ, tũmũmenyete kwina na gathauti ga smooth na andũ makenda version ĩyo yake ya type of kĩrĩa. Ndamũigua rĩ, kana ndamaigua, nĩ nderirie ũyũ ngĩmũria tiga kwĩna mũhiki ũraina ta John Mbugua. Ah, True. Ndakũnyita. Ĩĩ nĩ itheru. Koguo rĩu ũyũ rĩ, tiga nĩguo ĩ naguo. Nĩegũka tũkuja. Tiga nĩ reke ngwĩre, the first time ndarehire Jane Sings twathekaga tũkagwa na itĩ kwanja. Rĩu ũcio nĩ mũrutwo twamũrehete Inoro TV, aronekana nĩ andũ aingĩ biũ. Niĩ ndirakwenda ndathekire tondũ kwĩ andũ akinyire kĩ niĩ ndiraririkana hau. Nĩ cia nyĩmbo, nĩ cia ndatharũka. He mũini aingĩ mũno ingĩkwĩrĩra ndehete mĩtambo-inĩ mathiaga ũguo. Rĩu nawe wĩ mwega. Hena mũini itangĩenda kũgweta, athiaga beats ithiĩte rĩ, akaina rumba kamera amaitũ horera twĩ benga ke rĩu tũcokererie, you know. No, but they are doing so well in life right now. Kwĩna aini aingĩ mũno tumonete makigererwo mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Inoro FM, Inoro TV, and they are doing so well. So gũtirĩ na gĩtũmi o kĩngĩ o gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo atĩ wĩna guoya. The first time ona ndahostĩte ona Tony Young ena gatishati keho ka rendi. Rarĩa gate. Athiaga kũina rwa Wasubu, akaingĩra rwa Mũigai wa Njoroge, and you know he's our star today, si ndio? Karathimwo mũno, nĩ fan witũ mũno. Inakuwa- Manake, ma- yeah, Ni yeah, aposta. anatuposting, Wow. yes. You see? And all thanks, wacha ni wacha ni shout out Jenny Sings. Nampenda sana. In fact, hata nĩye watũmire ndĩcirie ũhoro wa kũina. Like, I love her so much. Every rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ namba ya Tony Young, every time Ngũkũ Tony ya Young Tony. every time Tony Young aniposti, Jenny Sins nĩa akahũra screenshot akandũmĩra. So yeah, nĩ ndamũcokeria Tony ngatho. Young thaa ici ndokĩrĩte, nĩ tũngĩamũhũrĩra. Tony Young nĩ tene mũno gũkorwo ũkĩrĩte. Ni ndĩ male version yao. We we. Niĩ ndĩ male version yao. Ya Macagi. Macagi akĩrora kĩakĩrĩo mĩrũ. Ya DJ Maima. Imamu Meru. Wajĩrire yaciĩkĩra ta namba ndĩciũĩ, nĩguo ũranjĩrire mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, nĩ ũcio ka ihenya ihenya mwinga twakana. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and Hello. Hi ma. Ooh. How are you doing? Niko fiti. Uko aje? Niko salama kabisa. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, twĩ mĩtambo-inĩ, twĩ rĩera-inĩ tafadhali. Ĩĩ. Ĩ no wega ngwĩre ngũhe ma 1 2 1 2. Ĩĩ. Nao twĩna andũ me haha ũguo na nĩ mauga nĩ ũmateithĩtie mũno, no no ũkorwo ũtoĩ. Na mauga nĩ wĩkaga challenge ya nyĩmbo ciao mũno. Ĩĩ. Na mauga nĩ makwendete mũno, especially kairĩtu ke haha gakiuga nĩ garacokia ngatho mũno makĩria. Ĩĩ. Ekĩte ta rũrĩkũ? Taria nake. Ati Ngai. Hello. Hello, hi, how are you? I'm good, thank you. Ehe. Aha, tũgũcokagĩria ngatho tondũ nĩ tuonangĩtio nĩ ũtwĩkagĩra status mũno, koguo thank you. Oh. Yes. Mwĩre wĩtagwo atĩa? Nimekumbuka. Naitwa Sherry Njeri na Aha. my colleague anaitwa Kev. Okay. Ehe. Nitaongea na Joy mkitoka hapo. Mnitafute, mnafanyanga kazi safi sana. Na mruta wĩra mwega na furahianga job yenu. Nĩ ngũmwetha tũrĩe lunch. Thank you. Aroria tukamarehe. Kana no ndĩmũhe namba yaku? Ati mwe namba? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ sawa tina thĩna. Okay, thank you darling, thanks. All right. Nĩ waiganĩra rĩu? Hau haraji tũtigagĩthiĩ nawe. Toni goka. Kũndiga. Thank you kairĩtu, wona mwagĩthiĩ mũthi na wega. Ngũikĩre namba ya Tony thaa ici. This is our girl, tupeleke hawa watu sasa out, si ndio? Na father tafadhali, kaitu gaka onako karĩ na family nĩ harĩa gatanauga. Na mũthuri wake nĩ mũjeci. Na mũthuri wake nĩ arũthakagia rithathi. Yes, koguo. Nĩ ũgũbatara wĩmenye mũno mũthuri ũyũ. Thank you gũkũ nĩ kwa Inoro. We love you. We are coming back shortly. Rastaman from Mount Kenya region, our one and only Mike Moremi. Come on, man. Ona mucere wambicori tuthike mbembe ngakubikie. Tuthi kembembe kembembe aibae. Muthuri nĩ ũrahaya kidogo. Gũthiaga ũguo mĩaka kĩheho-inĩ gĩkĩ tũtirĩ na heho. Gwitũ kwĩnayo. Kwĩna heho ĩrĩkũ? Nayo nĩ thiru. Na ciana nĩ irahinga thukuru by the way. Next week, right? Kĩgeranio angĩ mararĩkia. Kuna amwe marahinga Friday. Kesho. Aya, kesho ni Friday. Kesho ni Friday. Rewind and come back again is a record. Tuakana. Yo man. That's all right. Hata mimi nataka namba. Upewe na nani? Tabitha Muthoni. Upewe ya Jomo 07 29 Guy. Ariana 04. Mwana ateitheke. Mwana wakwa agagia mama Charo ni akugeithia muno. Nimezipokea, asante sana. Wametoka tukitoka. No muthenya twacokia ngatho muno makine tondu twamenyana na aya muini witu ne turiraga tu Gen Z tutu. Ni tamu tamu tamu. Ndio wanaimba fiti tena sana. Asante wega. Especially na nikarakoroga kai. Kwani ni mimi sijui. Kamelia, kamelia nki. Ndamwira we lazima hiyo kikundi yako Gen Z makiingira tuliko na giboko kia kumachudia just in case ukikuwa emotional tunakunyorosha, lakini kuna watu wako hivyo. I know mobeto uguo ona ni tiga ni kuyumia ri na kule mathina maingi ri ande mureri muno god emotional oh no mureri ndiye mureri jo ya macaria wonete ki utigitwo i maundu maria ugereire thiini wa muturire waku ri matingĩtĩkĩra ndũtigĩtie rithori ona itata akimimulia emukwa emotional tumefanana hata woi Jomo ndũngĩita we wĩitaga ĩ mũrĩu ũkiuga nĩ ũkwĩikia nja wa ngari. Ndũnyendete ndũnyendete rũgama ona ndũrĩka kũrĩra ndirarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa ndĩrĩka kũngũrĩra kĩndũ ndirĩka gũtuthũka ndirĩka gũtuthũka handũ yone rithori ndĩna maithori ndong'ima nĩ njũĩ nĩ wĩtaga kũikia nginya nja wa ngari gũikia mũndũ akĩrĩra mũrĩu maitho matheraga atĩa mwaganu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wana cianda wega thaa ikũmi rĩtigarĩtie ndagĩka 12 anti Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka na mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa akũharĩrĩirie. Kenya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kĩwonjore na bũrũri wa Mozambique. Aikari a Umoja One gũkaya thutha wa mwanake ũmwe gũkua gĩthambĩra. Airĩtu anini arĩa marĩ na ciana Laikipia kunĩka na mathomo ma digital. Ona cihanda wega thaa 10 cia hwainĩ anti Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo Gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kwĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. DJ Fatso. Aca ici citikonio njarũmi rero makenindetere andũ akaĩ tondũ andũ aka nĩ gwaka makaga na magagĩtũrerera twana njuge mbuka na njakie kang'ora nĩgetha arũme a thikũ ici maigue marauma nja matarĩ mũbango thutha-inĩ makarĩria andũ othe tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ĩ ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga. Kũngĩtuĩka ũguo mainjiĩkaga gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngiuma nja ĩ nĩngĩhĩtũkaga karora thĩ tondũ nĩo yabuata no ikereka ona niĩ njũrie kĩũria mũcokie njĩra indũrũme yendeirwo kĩ na waigua wathiĩ njoga kunderia maya ũgathiĩ kana agwĩrĩire ti Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ĩ ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga. Mũthuri mena cemeregĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makĩrana tũrũge mambatha makinya kuo makĩenjia ũmbani cene akĩhutirie wa mũru kĩroko athiĩ gwĩteithia gĩkaga gacokire akinya kwa mũhunjia hau nĩho atũhereire ng'ano ti Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga. Aya, twende nyumbani. Aya, tutagaja. Thank you so much Toikina. Nikorwo ati aria othe makiri mitambo-inĩ na matunyitirira, asante asante sana. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata. Mũthenya wa rũciũ rĩ, rũciũ wĩ gũkũ Njoe wĩ ika nĩngathiĩ gũteithĩrĩria rĩrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Shuhe, jirani wangu ameachwa na babake Ndegwa, tugathiĩ rũciũ hivyo tunapa pole. Poleni. Asante sana. Naguo muthenya wa Saturday ri kasa Saturday mundu gwitwo John Bitu. John Bitu na kile kitu ni mother in law wake, tuende kumsindikiza pale upande wa Murang'a Kangema. Au sio? Okay. Ah, basi pia babake Jogona. Hey, ati babake Jogona. Babake babake hu nataka avurute mic ndio niweke ni huo. Abake Wayne Woza. Oh, si Wayne Woza. Wayne Woza ndio ule ongi. How are you, Njuguna? I'm well, thank you. How are you? Congratulations. Asante. Mko aje? Fiti. Na mimi niko vizuri. Umenona? Oh, is it? I have not realized. Ndonyi, wewe ndio unakula chakula wenyewe. Some doi. Doi. Majorly rĩ, indo iria irĩagwo mũndũ ena agĩte kana rĩ, many of them ni cereals na matunda. Tacokera Nĩmo rĩngĩ ũguo. tondũ mbũguo ndananyita ĩyo. Mũndũ agĩte kana rĩ, maita maingĩ irio iria cirugagwo space-inĩ yake rĩ, nĩ cereals na matunda. Na ngahappen gũkorwo ndĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, postnatal care, exactly, and support. Yes, yes. Rĩu Kaĩ kĩa ĩno ũrakĩrĩaga ciothe? Arĩ we kĩa, arĩ ũrakĩagĩrwo. Ndũĩ nĩ niĩ mwene ũhoro. Oh, ĩĩ, no nginya no nginya wĩkĩĩre. Ĩ, ndigũgĩkĩĩra. Arabu umenye bado warĩkia gwĩkĩĩra rĩ, ũtukũ nĩ Ũtukũ nĩ wathaka puru mũno. Ũtukũ nĩ mĩthako ũguo kĩ kĩ kĩ. Na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ, as a responsible father and husband, ngauga atĩrĩrĩ, take a rest na niĩ ndigwo na mwanake nĩgetha nawe ũkĩhurũkange, ngagĩtigwo ngamũinainia kĩ ĩtũ maũndũ ũguo. Ngacoka ngamwĩra atĩrĩrĩ, a expresserwo kuma ihiga-inĩ. Nĩ kũ express kuma ihiga-inĩ, njoi nĩ expressaga mũno kuma ihiga-inĩ. Nake Maganu mũno. Nake mu express rwo rĩ, ndira ĩ kanua ke mũthee. Gĩtie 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 mũthee ndira. Rĩu rĩu njoi naigua nĩ expressaga oya mũrigo ũrĩa expressetwo, ngamwĩka atĩa? Twakana. Twakana. Yarega. Arega mũrigo ũrĩa mũ express. Rĩu ti gũkĩmũnyitĩra ihiga ũyũ etoro ngamũne. Welcome back. Asante. Welcome back and Nimeshukuru. congratulations. Asante. Narega Atĩrĩrĩ. ndũgwĩka atĩ. Ũyũ etoro kagurumũka. Aca ũrĩa ndekũigua angĩmenya nĩ anogete mũno. Ũkũnyita ihiga wega. Ĩni ũ Kahora. nĩnyitagwo c ihiga tũthomete mũno tũrĩ kũrĩa tũra Mũrĩ aganu mũno. Mũrĩ aganu.